na hena njamba etagwo Cukura ya Nairobi na nimerega gukorwo magitigana na kairetu gake gegwitwo Kezia wa Cukura na turaingira kuri uguo nenda-ini turona Kezia akiuga ndoi arata no mamwikie uguo tondu muthuri aroirwo ni murata wake na arakorwo akiuga ruo ruria ruothe Cukura na mugereria onake no akagererio maria mothe anakorwo akigerera onake nio muthenya umwe no akagererio nona nitari kuruma ex waku nitari kumwira nitari kumurathira na to haya tu anona andu aingi especially kemera geke couples kuria nenda-ini ri ati maria mothe wanjika ona no ugekwo ni wandiga woyo ni ungi ona no ugaga onake no agagutiga oyo ungi kiuria giakwa muthenya wa muthi does karma work kuga ati ni wandiga ona no guo gekwo ni wanyonia ruo nie ngukuhoera Ngai ruo ruu rutikanolire thi onawe kirumi giu ni kirutaga wira kweli does it work etagwo karma does it work ati tondu mwendo waku especially haha wendo ndari wathire ku especially haha wendo wera mundu waku onawe no ukekwo guo onawe no kindu kiu ni kirutaga wira kweli ama ukiacho unaachika una heal na una move on ugathio kirira goguo ta ambulance ama unasonga mbele kama injili does it work does karma work ikikuja ni kwa mapenzi na tondu no atigwo kihoera mundu waku one uru ri we ureira arehoera one uru kana arehoerwo arathimo kana thie na mbere wega does karma work ikifika ni mapenzi more than injection after injection after injection tini wadiga matharu macio wanyonia onawe no ukonio ni ukumenya Ngai gutiri thomia toi ni ukumenya Ngai uri ahoyaga haro hiyo inakuanga machungu ama inakuanga 0719 30 30 30 korogo